ino itagwo cucumber koguo ri ndau kuonia uri tugemagia cucumber ni wona thairi hari irio ni ciaku ri gatiga guikara o gwiboekete etiguo riu ri ugikorwo wina pira ri no utumire pira ni karega guthigo rorera ukoni na kahiu ndo amwiroreri ungikorwo tai na pira gwake nyumba kahiu ndi gwicino wage koguo ri mundu okaga ugathiga ndikana wita guthiga kana ni guthigitha ona ni njuka guthi ugathigirira uguo wathiga hau ri ukaruga karaini ugathiga hangi ugathondeka kindu kihana riri pattern kaundu mundu othe atangiremu njira murugi wothe atiriri angikorwo he kindu ungigemia nakio anything ni cucumber wacoka rĩu weka ũguo rĩ ũgatinangia tũ slices tũtũ no ũrĩa nginya ũrĩa ĩrathakara nginya ithani-inĩ ana atangikiuga ni cucumber no nginya ni cucumber ndũngiuga kaũndũ kangi no ũtinangie ũguo oh that's one way coke no ũtinangie atĩrĩrĩ no ũtinangie slices slantĩtio ũguo nona rĩu rĩ tondũ wacike ũguo rĩ ũcikeheaga ndũkĩnjenjanĩri ka beef karĩa ũkeheri hau no ũkaigĩre hau igũrũ woe pan ĩngĩ harĩa ĩkuonie gũthondeka kĩndũ twĩtaga rĩrĩ malot sauce gĩbiriti kĩ hau ndani ndekĩra nginya cherry tomatoes ndatinangia o nuthu ũguo wakia hau ndũkĩnjĩkĩrĩre thiagĩ no thiagĩ nĩ ndũ kinyonekana nĩ gĩkũyũ rĩu ndĩ test yani nĩ ngũthikagĩrĩria andũ othe a gĩcagi kwanyu makwĩroreire ũũ mwĩre thiagĩ woe maguta ndona nĩ gũthikagĩria nyuma kĩrathi hau wekĩra nĩ wekĩire thiagĩ wega ĩkĩra gĩtũngũrũ gĩkĩ na ndũgekĩre gĩothe o tũnini ũtigĩrie sauti o nĩ ũguo ni wona ni kia gya tan keka golden brown ni kuya ni kio raruga turaruga sauce ya malot sauce eguo yo ni ratuma twite nyama itu atia malot fillet mignon ture aha nani digo ikira ginya ikorofia saladine yo ino ito kuya yeto quinoa salad tunagia ego Adege matithondeka quinoa salad kwao. Ana rutiga quinoa matithondekaga salad. Yeah, salad is very healthy. Is very important. Heni. Good. How no rathi wega. Katirire hau riu. Oya ka black pepper. Wekere kuo. Ka black pepper gaka. Okanini muno toro ikana tukira nyama-inĩ itũ. Alafu ure oe karedo wakoroga wega kahia wega oe karedo wine kau gaito mothe gwetera kurugia na wine na umuroreri utari na wine mwero utari na wine ri ndagigithondeka malot tondũ malot ĩthondekagwo na wine malot sauce rĩu rĩ nĩ advisable gũtũmĩra wine kĩra ũguo ĩkĩra ndũketigĩre ĩkĩra biũ kenda ingĩhe tondũ no hotore dip kĩrĩa gitũ kone kega gatutingiga gũkĩrĩanĩria ndĩramenya nĩkĩ ũrathima thimo ũguo ndaigo nĩkĩ ũtarauga stop waru no ũrarora haya unani haha rĩ ndikiena ka lime athani kaũndũ wĩkĩraga kitchen towel karĩa wega hau coke ũcirute nĩtiguo tũmaguta ĩni ko drink tũmaguta Agoira ni marema ko differentiate lime na ki na lemon they are two different ni riko ima ima ikitajira kijiguo kuma ko ni lemon no atohenia ni lime ni joe difference ya lemon na lime ni ururu ni riko doro lime ni doro muno kwi lemon hau ni ma no na yo lime ni ri mai maingi okilo lemon kau ni kaundu ndathomo kono kaundu amenya riu ri Ona ore ga sauce kitu hau kara deroka wega. Watindo gakoroga
Soke kinunga wega muno. Eni, soke ne kujikirita huti toto. Mau metagwo bay leaves Bay leaves. Eni. Koguo nie na nie handa thondeka ka lime gako. Ka lime gako ndegekira gacumbi. Soke njikire gacukari. Nego hinyira riri garlic. Haya, rĩu sauce itu ri. Ndo atai sawa. Ndoke kanyama karĩa gaitũ Wikire thĩinĩ. Wikire hau thĩinĩ. Yes. Ũguo nĩguo ndĩrenda. Nĩguo. Ciothe irike in this sauce. Ni hau. Nyongere tũmaĩ o tũnini mũno. Haya, rĩu nyama ĩyo yaku rĩ, ndĩrĩ ũmĩikĩre kamwaki. Nĩguo kamwaki gathĩ piũ. Thamĩria hau hangĩ. Kaka nĩko kena mwaki mũnini. Nĩguo hau tũkorwo tũgĩthondekera rĩrĩ quinoa seeds ndenda we kĩndũ gĩtagwo gathaburia. Gathaburia. Nyoe kana ũkũrehe rũgĩo. One. Thaburia ndĩngĩ. Ũkĩigĩre hau. Andũ na njĩra atĩrĩrĩ. Wathire cukuru kũ? Ndathire kũrĩa kwa the late Madam Liz Wanyuike. Kũrĩa Nibs. Kũrĩa Nibs. Nikuo ndekire hotel management. Gicoka ngĩnyitithania na urugi. Food production. Kirebici nĩ ndona ndarigwo nĩkĩ ndĩrakwĩra kaũndũ ũkahuti kĩrĩa kĩo. Ngĩkĩra maĩ hau ũgwatĩri hau. Tũĩ tũnini ndwĩkĩre maĩ maingĩ, tũnini piũ. Maĩ mau rĩ, ndĩrenda gũtherũkia quinoa seeds, ici nĩcio quinoa seeds citũ. Na gĩtũmi kĩrĩa twatũmĩra quinoa seeds rĩ, nĩ tũrathondeka kĩrĩa gĩtagwo quinoa salad. Na quinoa citũ rĩ, cihana ũguo rĩ, ciĩ very raw. Kwa tũgũciĩka rĩ, tũgũciboil hanini, tunyue maĩ mothe mathire. Nĩguo. Na nĩ irĩ taste. Nĩgũcoka tũciĩkĩra, ciĩ cama mũno, ndũhorere ndũkũigua we cama. Cama mũtheri. Kehorere. Haya, ũciĩkĩre hamwe citherũkanĩre hamwe. Ciagĩrĩirwo gũkorogwo kana cirekagwo? No cikoroge wega nĩguo ũcoke ũcitige rĩu ciĩ wika cikĩhĩa. Nĩguo, na ndũgacikunĩkĩrie nĩguo maĩ mau ma evaporate na ihenya. Ũguo. Ciagĩrĩirwo rĩu gũtherũka kana some few minutes. Rĩu rĩ cigũtherũka, cigucie kana cinyue maĩ mau mothe. One mathira. Nĩguo? Haya, nyama ĩyo itũ nayo ndũkĩgarũre mwena ũcio ũngĩ naguo ũkĩingĩre kawaini gaitũ thĩinĩ kana kamalot sauce gaitũ thĩinĩ. Ĩtiguo? Yes. Na nĩ rĩu rĩ, to ngĩke kĩndũ tũtaga blending. Blending ya pina colada. Koguo thaa ici rĩ marathi maya tũrekĩra haha tũrathondeka kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ pina colada. Pina colada. Ndakwĩra pina colada twĩkĩraga inanathi na tũgekĩra iria rĩa coconut nĩyo coconut milk na tũgekĩra gacukari. Na ũngĩaga nginya gwĩkĩra ũngĩkorwo ndũrenda gwĩkĩra gacukari rĩ mũndũ ekĩraga kaũkĩ. Twĩkĩra gacukari just 2 teaspoons. Tũciko twĩrĩ tũtũ tũnini tũiganu. Ũyũ rugi to ndĩrakĩona nĩ ta ũrutĩte mĩaka mĩingĩ kũngira. Rutĩte mĩaka igana. Ndona to kĩrĩ mentor. Experience nĩ njega. No ko utarutite miaka mingi no ko no we maige kungira nigi ona ni mwenyewe ri o muthenya ri ni thoma kindu kindu o muthenya it's a learning day. Every day is a learning day. Yeah, true. Kana ko gatindaga gicungwo niguo ngwenda kuria ndo gucunga gatindaga gicungwo inyuagwo gwe hana tondu na macungo mau ma mananathi ri ni mari umuhimu wa mwiri-ini. Okay.